Wa Ngai. Ũgoco. Bwana Yesu apewe sifa. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngehokerwo hinya mwerũ wa nĩgetha njũke tũnyitanĩre niĩ nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Mwathani arogocwo mũno. We ũhana atĩa na ũraire atĩa na watinda atĩa? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani na wĩna thayũ wa Ngai? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nawe nĩ Mwathani, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩgetha tũthiĩ na tũtwarane hamwe nawe na tũtungate hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ũtugi wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũtugĩte naguo, nĩ wega wa Ngai ũrĩa Ngai witũ arekereirie igũrũ ritũ, na Ngai witũ ageka maũndũ manene igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, na Ngai witũ agatwarahũra nogetha tũmũgathĩrĩrie. Twĩ thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV Media Limited, na twĩ na Milka Gĩtaũ na DJ Kevis, nĩo tũnyitanĩire nao ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na nĩ ndĩretĩkia onawe wĩ karibu sana nĩgetha tũtungate hamwe na twambarario hamwe nĩ Ngai. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twahoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ mabũrũri ma nanja mambĩrĩirie rũcinĩ rwao ũmarathime. Ũtugi waku nĩ mũingĩ Mwathani, na wĩhokeku waku nĩ mũingĩ Ngai. Twahoya tu ũtũrathime, twahoya tu ũtwarane hamwe na ithuĩ, na tuoria ũgitĩri waku. Na tondũ Ngai nĩwe Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tondũ we nĩwe hinya witũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ, ona aya twĩrĩgĩrĩire wĩra-inĩ ũyũ. Na tondũ wĩ Ngai Mwathani, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, tũkĩambĩrĩria mũthenya ũyũ na ihinda rĩrĩ, na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai ũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Na ũkorwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, na ũkorwo ũtũnyitĩte guoko arĩ we, ũkorwo Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩtũrĩithia tu, na ũgĩtũtungata na ũgĩtũmenyerera. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku, twĩrirĩirie kũgitĩrwo nĩwe, twĩrirĩirie kũhotanĩrwo nĩwe, na nĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe rũgendo rũrũ Mwathani. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku, ndaria kũrĩ kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio, na ũkamehokera wĩra ũyũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maũrute na ngoro theru na meciria matheru. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, Jehova mũthamaki wa thamaki, moko marĩa moĩ gũtira wega, moko marĩa matoĩ kũhurunja kana kũharagania. Nĩ matũcokanĩrĩirie rũcinĩ rũrũ, na tũgakena na tũgakwĩra wĩ Ngai. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndoka kũrĩ we Ngai. Oh. Mũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno We mwĩhokeku, Weheragia ruo Ngai mwĩhokeku, Karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo mũtũrĩre-inĩ wakwa Weheragia ruo njũĩ nĩ ũhotaga Karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩma we nĩ ũhotaga we wĩ tha nyingĩ Ngai ndakwĩhokera ngoro yakwa njehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai nĩndĩrĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo El Shaddai, Weheragia ruo oh Ebenezer, Karutorora ruothe ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo igua ihoya rĩakwa Weheragia ruo Karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Fanueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Weheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa Karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Nĩma wĩ tha nyingĩ Weheragia ruo Jehova Karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Ngai wakwa Weheragia ruo Karutorora ruothe nĩwe mwene ngoro yakwa ndakwĩhokera ngoro ĩno njehererie ruo ũnjehererie ruo Abba Baba Weheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ Karutorora ruothe ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno Njehererie ũnjehererie ruo Na asifiwe sana. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno na Ngai witũ atũririkane na atũhotanĩre na maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Ngai na hinya wothe wa Ngai, ũhoti wothe wa Ngai, wĩhokeku wothe wa Ngai witũ wonekanaga nĩ tondũ witũ. Mwathani arogocwo. Kwanyu kũu ũrĩ nĩ thaa cigana? Gũkũ gwitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ thaa 11 na ndagĩka 11 na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday na nĩ mũthenya mũrathime, mũthenya wĩna Ngai mũnene tondũ gũkorwo warahũrĩtwo ũguo warahũrĩtwo nĩ Ngai, gũkorwo ũririkanĩtwo ũguo ũririkanĩtwo nĩ Ngai nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha, nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ ũhoti. Wĩra ũrĩa ndaimono irutaga nĩ wa kwenda gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Wĩra ũrĩa caitani arutaga nĩ wa kwenda kũruta mũndũ harĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno, na wĩra ũcio mũru caitani araruta ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra. Nĩndona twĩ mathaa-inĩ matiganĩte, kwa Mary Ndirango nĩ thaa 3 na ndagĩka 12, macio nĩ mathaa mega 12. Kwa Benedita Ndegwa no ta gũkũ. Ngai amũrathime mũno. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ndũgecirie wokĩra ũthugundĩrwo wega nĩ ndaimono. Ndũgecirie wĩ hau ũrĩ gũgĩtukana gũgĩkĩa ũthugundĩrwo wega nĩ caitani. No wĩ hau caitani akũrũthĩrĩirie, wĩ hau caitani akũrorete, na ciugo cia kanua gaku nĩcio igũtũma ũhotane. Woiga wĩ mũhotani, ũgũkorwo wĩ mũhotani. Woiga wĩ mũririkane, ũgũikara wĩ mũririkane. Woiga wĩ mũtoranĩrie, ũgũikara wĩ mũtoranĩrie. Bwana asifiwe sana. Tondũ nacio ciugo cia rũrĩmĩ nĩ irĩ hinya. Ngai arwekĩra rũrĩmĩ rwaku hinya, wĩrathĩre maũndũ manene ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Maũndũ marĩa andũ meciragia ndũngĩona, maũndũ marĩa wĩciragia nawe matingĩgũkinyĩrĩra, wĩrathĩre mo nĩ megũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya barabara, tũgetigithũkania na ikuũ cia caitani iria ithugundagwo nĩ caitani na andũ ake, na tũkera Ngai witũ atũhotanĩre na Ngai witũ atũririkane mũno maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũhotanĩra na Ngai witũ arokũririkana. Rũcinĩ rũrũ twetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, twetigithũkania na mĩtino yothe ya caitani, twetigithũkania na wonje wothe wa kuma kusimu, to caitani no ende wonje ũremagwo nĩ kuma harĩ ũrĩ. No ithuĩ tũtikuonja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wonje wothe twaũcokia kusimu, mĩtino yothe ya ndaimono twamĩcokia kusimu, ũru wothe wa caitani ũrĩa arareherera andũ a Ngai twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango ĩrĩa caitani arabanga na andũ ake ti ithuĩ arabangĩra. Mĩcemanio yake na andũ ake nĩ yake na andũ ake, ithuĩ tũtirĩ ho. Ithuĩ mĩcemanio itũ nĩ mĩbange na ĩgathagathagwo wega nĩ arĩa mendete Ngai, nĩ igũrũ rĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ tũrabangĩrwo maũndũ mega, ona ithuĩ tũrabanga o maũndũ mega. Ngai witũ arotũririkana. Roho wa ũiru, roho wa ũnũhu twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũgetigithũkania na mbara ciothe cia kuma kusimu, tũgetigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, na tũkaharagania magongona mothe mararutĩrwo tũburi-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutĩrwo nyũmba cia hoi mĩhianano, ona marĩa marutagĩrwo mĩtitũ-inĩ ma ndaimono, tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ. Ithuĩ twĩna ngwatanĩro na Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twĩ ngwatanĩro na ũtatũ mũtheru, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai Ithe na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ũru wothe ũrathugundwo na kũrĩa mĩtino ĩrathugundwo nĩgetha ĩikĩrie andũ a Ngai setup cia mĩtino ya barabara, setup ciothe cia ikuũ, mĩtego yothe tũraigĩrwo na tũrambĩrwo nĩ twamĩambũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamaka. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thamaka. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Na hinya wa Ngai witũ ũronekana na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩtũre kĩonekanĩte. Nĩ wega mũrĩithi mwega tondũ nĩ ũgũtũgitĩra kumana na mĩbango yothe ya thũ. Ithuĩ ũhotani nĩ witũ tondũ Jesu witũ nĩ mũhotani. Ũgitĩri nĩ witũ tondũ Jesu witũ nĩ atũgitagĩra. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũmenyereri nĩ witũ tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyagĩrĩra. Ũguo Ngai we ũrĩithagia andũ aku ũtũrĩithie. Ngai we ũmenyagĩrĩra andũ aku ũtũmenyerere. Ngai we ũtwaranaga na andũ aku nĩ twĩrirĩirie rũgendo-inĩ rũrũ ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na ũkorwo wĩ gĩkeno gitũ ũhonokio-inĩ ũyũ. Na tondũ nĩ ũrekagĩrĩria gĩkeno kĩa ũhonokio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Na ndahingũrithia njĩra ciothe cia andũ aya ihingĩtwo nĩ moko ma andũ, ona ihingĩtwo nĩ ndaimono. Ndahingũrithia njĩra cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahingũrithia maũndũ mothe marĩa mahingĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, ndoiga nĩ mahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki mũnene wa nene. Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩwe Ngai ũrĩa ũkũririkana ciana ciaku, nĩwe Ngai ũrĩa ũgũkũririkana we, nĩwe Ngai ũrĩa ũkũririkana mũthuri waku, mũtumia waku. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũrarathima wĩra wa moko maku, na ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tumbũraga na tũkoiga nĩ Ngai. Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Ngai ũkũgitagĩra mĩtino-inĩ yothe ya barabara, ikuũ-inĩ ciothe cia mwaki, mĩtino-inĩ yothe na ikuũ ciothe ithagathagagĩrwo kuma kwa ngoma. Ngai ũcio nĩwe ũkũgitagĩra na nĩwe ũngitagĩra. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩroneneha mũno. Twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia members only, kũrĩa kũingĩragwo tu no ahoi mĩhianano iki, kũrĩa kũingĩragwo tu no arĩa matoĩ ũhoro wa thakame ya Jesu Kristo, na ti matoĩ nĩ kũmĩrigithia mamĩrigithagia. Ithuĩ magongona mao matigũtũkinyĩrĩra. Ikuũ ciao irocokerera ciana ciao, irocokerera andũ ao, ithuĩ itigũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra waku Mwathani ũngĩthugundĩrwo ũru ũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩwe mwene guo. Mbara ciaku Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩcitoria, gũtirĩ mũndũ ũngĩcihota. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahotanĩre njĩra-inĩ ciao ciothe, ng'endo-inĩ ciao ciothe cihũthie, mĩkĩre-inĩ yao yothe ya maũndũ mĩhũthie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa Caitani arendaga kũmathinĩkania, Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte na ũkonania hinya waku. Kũrĩa maronagwo ta matete mahinda na matukũ, gũtirĩ mahinda manyu morĩte, gũtirĩ mathaa manyu mekũra, gũtirĩ matukũ manyu mekũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ mũingĩ, na ũhotani wa Ngai ũrĩa twendete nĩ Ngai ũũrekereirie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega kũrũgama mwanya-inĩ na nĩ wega kũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie. Wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndũkwenyenyio nĩ ndaimono, ndũkũguoyohio nĩ Caitani, ndũkũguoyohio nĩ aruti a magongona ma ũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mũrathime. Wĩra ũcio ũrutaga, ũhetwo wĩra ũcio nĩ Ngai. Gocithia Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩra ũcio ũrutaga wĩhokeirwo guo nĩ Ngai. Tuĩka mwĩhokeku kũna na ndũgatuĩke wa kũhithania mathabu, ndũgatuĩke wa kũhithania indo iria ũmanĩnjaga. Tuĩka mũndũ mwĩhokeku kũna nĩgetha wĩra wa moko maku ũrathimwo nĩ Ngai. Tuĩka mwĩhokeku na indo cia Ngai. Tuĩka mwĩhokeku na indo ciene nĩgetha Ngai arathime wĩra wa moko maku. Ngai ũyũ arokũririkana, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ aroririkana kĩgongona gĩkĩ. Naguo ũru wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ũru wothe ũngĩathĩrĩrio kũrĩ TV ĩno, twĩtigithũkanĩtie naguo ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũnene wa nene. Na tondũ Ngai witũ nĩ ahotanaga, Ngai athiĩ na mbere na gũtũhotanĩra, na Ngai athiĩ na mbere na gũtũririkana, na Ngai athiĩ na mbere na gũtwĩka maũndũ mega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ aragĩria andũ ake, na Ngai nĩ ahithũragĩria andũ ake hitho na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki. Na Ngai nĩ aheaga andũ ake meciria mehithĩte mũno na meciria ma ũũgĩ, nĩgetha mahote kũruta wĩra, nĩgetha mahote kũruta biacara, na nĩgetha mahote kũrũgama wega. Meciria macio Ngai akũhete ma kũruta wĩra, Ngai aromongerera na amahe hinya, na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũũgĩ ũcio Ngai akũhete ndaũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ũmenyo ũcio Ngai akũnengerete, akũnengerete ũmũgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩroto gĩothe ũrotete, na mĩbango yothe ũrabanga, na project ciothe wĩnacio nĩ igũkinyanĩra nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ wothe ũthugundĩte gwĩka nĩ ũgwĩka ũrĩ mwega wa kũgocithia Ngai. Mĩako yothe wĩnayo, maũndũ mothe wĩnamo, ũrĩa wothe wĩrĩgĩrĩire mwega wa kũgocithia Ngai nĩ ũgũkinyanĩra moko-inĩ maku. Kĩoneki gĩtigũikara gĩtakinyĩte. Kũgetha ndũgũikara ũtagethete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ndũgũikara ũtagethete kĩrĩa wĩrirĩirie. Ndũgũikara ũtagethete kĩrĩa ũrenda, nĩ ũgũkĩona moko-inĩ maku. Na Ngai witũ nĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngai witũ nĩ Ngai. Ciana ciaku itigũthinĩkanio nĩ Caitani. Ũtũũro waku ndũgũthinĩkanio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, reke egocithie nawe wonekanĩrwo na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Rĩrĩa ũroimagara ũrathiĩ na njĩra, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ririkanaga kuga ndongoretio nĩ Ngai rũgendo-inĩ rũrũ, ona wĩna ngari yaku, ona wĩ ngari-inĩ cia public, ona wĩ mĩgithi-inĩ, ona wĩ ndege-inĩ, rũgendo rũrũ ndongoretio nĩ Ngai, rũgendo rũrũ rwĩna Ngai, na ndathiĩ nĩ ngũkinya na nĩ ngũcoka. Na ũkaririkanaga kwĩra Ngai, hũthĩria rũgendo rũrũ Mwathani, na ũgetigithũkania na ũru wothe wa ng'endo, ũru wothe wa rũgendo ũgetigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngari yaku, njĩra iria ciothe ũragera, citherithagie na ũgaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. We tiwe ũrĩthiĩ ũgĩkaga mĩtino ya barabara, we tiwe ũrĩthiĩ ũkĩhũraga ngari iria ingĩ, tiwe ũrĩthiĩ ũkĩhũraga rũgĩka pavement, tiwe ũrĩthiĩ ũkĩhũraga baithikiri. Aca, we nĩ ũtigithũkanĩtio na maũndũ macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arotũrũĩrĩra na Ngai witũ arotũririkana. Rekei tũgĩe na mũrũgamo mwega, rekei tũgĩe na hinya wa Ngai, rekei tũgĩe na wĩhokeku wa Ngai, rekei tũrũgame kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Rekei tũrũgame ũtugi-inĩ wa Ngai, ona wĩ wĩra-inĩ waku ũkĩruta wĩra, ririkanaga kwĩra Ngai nĩ thengiũ, wĩra ũyũ nĩwe waheire, ngũũruta na gĩkeno, ngũgocithagie, ngũtĩithagie, na wĩra ũyũ nĩ kĩrathimo kũrĩ niĩ. Tuĩkaga kĩrathimo nawe harĩ wĩra waku. Ĩraga Ngai nĩ ndarathima wĩra ũyũ waheire, nĩ thengiũ nĩ wĩra ũyũ waheire. Wĩra ũyũ rĩ, nĩguo ngũruta ngũgocithie, nĩguo ngũruta ngũtĩithie, nĩguo ngũruta ngwambararithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai witũ nĩ mũhotani, na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Mbara ciothe cia kĩhumo gĩaku, mbara ciothe cia arĩa mũciaranĩirwo nao, mbara ciothe cia kũrĩa ũhikĩte, cia kũrĩa ũhikanĩtie, ndagũtigithũkania nacio, ndoiga we wĩ mũrathime na wĩ mũtoranĩrie nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ngai witũ amũririkane ariũ na arĩ ithe witũ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Gatagatĩ-inĩ ka magongona mothe wanaruta, gatagatĩ-inĩ ga taithi wanaruta, sacrifice wanaruta, gatagatĩ-inĩ ka love offering wanaruta, Ngai ndakanariganĩrwo nĩwe, na Ngai ndakanae gũkũriganĩrwo, na mbegũ icio itikanabuthĩre tĩri-inĩ ciage kũmera. Ngai arokũririkana hamwe na rũciaro rwaku rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Wanaga kũrĩa wega nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Wanaga kwĩhumba wega nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Wanaga gũikara wega nĩgetha ũrute tithe ĩyo, nĩgetha ũrute sacrifice ĩyo, nĩgetha ũrute love offering ĩyo, ona wanahatĩrĩrĩka mũno ũgĩciruta. No Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wanerekeria indo ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, iria wanerekeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtekwahũka rũgongo kana itherero, mũhuro kana kĩanda, indo ciaku na ũtonga waku ũkĩwerekeria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, indo icio ndacirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wanerekeria indo ciaku ũtungata-inĩ ũyũ, wanaheana mathaa maku ũtungata-inĩ ũyũ, wanatiga maũndũ maku manene, ũgoka mahoya ma monthly prayers, ũgoka Sunday service, ũgakorwo wĩ online. Mathaa maya Ngai witũ akũririkanĩre mo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa wahota gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, thikagĩrĩria rĩrĩa ũtohetwo nĩ wĩra. Ihinda rĩu ũrathikĩrĩria kiugo rĩrĩ kĩragũkinyĩrĩra, ũndũ ũcio ũrario nĩguo gũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wanaruta magongona maritũ, wanaruta taithi mũndũ atangĩciria no ĩrutwo, wanaruta sacrifice mũndũ atangĩciria no ũrute, wanahatĩrĩrĩka nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ona angĩ managa kũrĩha nyũmba nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, angĩ managa kũrĩha school fees nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ũtungata wothe wanatungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, indo ciothe wanaheana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩkũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtugi wothe wanatugana kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kũnyitĩrĩra wananyitĩrĩra, gũtwarĩrĩria wanatwarĩrĩria, Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ akũhotanĩre. Nĩ kũrĩ na mbegũ tũhandĩte. Ũyũ mũitĩrĩria wa maĩ nĩ Ngai, ũyũ mũtũmi mbeũ ici imere nĩ Ngai, ũyũ ũtũmaga maũndũ makinyanĩre nĩ Ngai. Nĩ ngwenda ndũgathiĩ kũraihu wone ũkĩgetha mbegũ icio moko-inĩ maku. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda mboco wage kũgetha irĩ mboco, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhanda waru wage kũgetha irĩ waru, wahanda mbembe ũkũgetha arĩ mbembe. Kĩrĩa ũhandĩte nĩ ũkũgetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ kwĩ hinya wa ciugo, arĩria mbeũ ĩrĩa ũhandĩte kĩrathimo, wĩre Ngai mbeũ ĩrĩa handĩte ndamĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Igongona rĩothe ndutĩte ndarĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Kĩrathimo gĩothe ndathimĩte wĩra wa Ngai nakĩo nĩ gĩaku Ngai, wĩgocithie nakĩo. Ndakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ njetereire. Niĩ ndirĩ wa kũhunithia, niĩ ndirĩ wa kũharagania. Moko makwa nĩ ma kwamũkĩra, moko makwa ti ma kũhurunja, nĩ ma gũcokanĩrĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aria kĩrathimo ona ũtekwandĩka woro-inĩ, warie kĩrathimo wĩre Ngai ũtungata ndungatĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyamũkĩrĩte kĩrathimo, nĩ nyamũkĩrĩte ũhotani, nĩ nyamũkĩrĩte magetha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wanoimagara ũkĩhang'ĩra kĩgongona gĩkĩ, wanate mathaa maku ũkĩhang'ĩra kĩgongona gĩkĩ, Ngai ndekũriganĩrwo. Niĩ no ndiganĩrwo ta mũndũ, niĩ gĩthire no ndiganĩrwo, no igũrũ rĩtikariganĩrwo na gũtirĩ hĩndĩ rĩkariganĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tondũ wathiĩrĩire Ngai, woimagarire nĩ tondũ wa Ngai, woimagarire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Niĩ ona no njage kuga nĩ thengiũ, ona no njage gũkwĩra nĩ ndanyita riboti ciaku, no igũrũ nĩ rĩhũraga mũhũri, na igũrũ nĩ rĩririkanaga makĩria ma ũrĩa niĩ ndirikanaga. Ũguo ngĩaria kĩrathimo, ndĩraria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe, ngaria kĩrathimo kũrĩ andũ aku Ngai, na ndũkareke Ngai wakwa mwathani wakwa kĩrathimo gĩkĩ kĩiywo nĩ arĩa marĩaga ng'ũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ arĩa marĩaga ng'ũrũ wĩra-inĩ waku. Kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus Church, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa online, na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa Theophilus TV Media Limited, Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ amũririkane. Ta ririkana, toya karamu ĩ na karatathi wĩke ithabu rĩa mbeca iria ũrutĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wone atĩrĩrĩ, onawe rĩ wĩ mũrathime na wĩ mũririkane. No ti Ngai ũgwĩkĩra mathabu, ũkwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ ũhotithĩtie kũhanda mbeũ iria ciagĩrĩire, nĩ thengiũ tondũ nĩ ũhotithĩtie kũrekereria hinya wakwa kĩgongona-inĩ, nĩ thengiũ Mwathani tondũ nĩ ũrekete thigino yakwa na wĩra wa moko makwa tũkagayana nawe. Ngai ũyũ akũrathime, na Ngai ũyũ nĩ egũkũigua, na Ngai ũyũ nĩ egũkũhotanĩra. Ririkana wanaga kwĩhumba gakuo kega, ririkana wanaga nginya karatũ ka magarũrĩra merĩ, wanaga iratũ pĩa igĩrĩ, nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ngai ũyũ ndakariganĩrwo nĩwe, na Ngai ũyũ ndakariganĩrwo nĩ ciana ciaku, Ngai ũyũ ndakariganĩrwo nĩ ũtũũro waku, na makĩria ya mothe Ngai ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno nĩ tũĩ nĩ ĩroka kũnũhwo, nĩ tũreterera Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hinya waku wonekane igũrũ ritũ, ũtorania waku wonekane igũrũ ritũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wĩra ũyũ tũkũrutagĩra na meciria matheru, ona tũrĩ na wonje, ona tũrĩ na wathe, ona tũrĩ ehia, ona tũrĩ aganu, no nĩ tũrũgamaga mwanya-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Nĩ tũrũgamaga mwanya-inĩ na tũkoiga tũtikũinamĩrĩra Ngai ingĩ, tũgũtũũra tũinamĩrĩire Ngai wa Isiraeli, Ngai mũtũũra muoyo, Ngai witũ, Ngai tũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo nginya igũrũ rĩa wĩra ũcio ũrutaga. Wĩra ũcio ũrutaga nĩ wĩra mũrathime nĩ Ngai. Wĩra ũcio Ngai aroũririkana, Ngai aroririkana wĩra wa moko maku, Ngai aroririkana wĩra ũcio ũrutaga, Ngai atũre akũririkanĩire wĩra wa moko maku. Ona ũkũrũ-inĩ waku ndũkahoya gĩa kũrĩa, ũtũũro-inĩ waku ndũgũ strain na ndũgũikara ũtũũro wa kũbahatisha, ũgũikara ũtũũro mũrathime nĩ Ngai. Nawe riri wa Ngai ndũkanoime igũrũ rĩaku, ũtugi wa Ngai witũ ndũkanoime igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ndũkanoime igũrũ rĩaku, thayũ wa Ngai ndũkanoime harĩ we thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ arokũririkana, Ngai witũ arogũtoranĩria, Ngai witũ arokũhotanĩra, Ngai witũ aririkane mĩgũnda ĩrĩa yothe ũrĩmaga, Ngai witũ aririkane mawĩra marĩa mothe ũbangĩte kũruta, Ngai arokinyanĩria, Ngai witũ aroririkana. Ndahitha mĩgũnda yaku ĩrĩa wĩnayo na thakame ya Jesu Kristo. Gũtirĩ cira ũkũgĩa naguo wa mũgũnda, gũtirĩ hĩndĩ ũkũgĩa na cira wa indo ciaku, tondũ nĩ ngitĩre na nĩ hotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ndakanarekie ũtunywo tĩri waku, Ngai ndakanarekie ũtunywo kĩndũ gĩaku. Ngai ũyũ ũkũmaga ciana ngi nĩ Ngai, Ngai ũyũ ũkũmaga memenyi nĩ Ngai, na nĩwe Ngai ũrĩa ũratungatĩra. Ke ngũhe ũtheri ngwĩre ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũratungatĩra. Ngai ũyũ ũkũmaga memenyi nĩwe Ngai ũrĩa ũrutĩire indo, nĩwe Ngai ũrĩa ũhete thakame yaku, nĩwe Ngai ũrĩa ũhete thigino yaku, nĩwe Ngai ũrĩa ũtararĩrĩra ng'ũũrũ, ũguo nake Ngai ndekũrĩra ng'ũũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrathimo kĩerekeirio moko-inĩ maitũ, ũtugi wa Ngai werekeirio moko-inĩ maitũ, wĩhokeku wa Ngai werekeirio moko-inĩ maitũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka, ndagwĩtĩria ũgitĩri mwega. Ndũrĩthiaga ũkĩhũgaga mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, ndũrĩthiaga ũgĩtigagĩra nĩ kwĩhũgũra na thutha, kana ũgathiĩ ũhiũhahiũhĩte atĩ ndũgekwo ũru. Igũrũ rĩrogũtũmĩra arangĩri, Ngai arogũtũmĩra araika a gũkũrangĩra rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokũhũthĩria ng'endo ciaku ciothe, Ngai arokũhũthĩria mũrutĩre waku wa wĩra, Ngai arokũhũthĩria mũikarĩre waku, Ngai ũrotũhũthĩria mũrutĩre witũ wa wĩra, Ngai ũrotũhũthĩria mũikarĩre witũ, Ngai ũrotũhũthĩria miumagarĩre-inĩ itũ, ũrotũtigithũkania na roho wa mwĩhũgo, ũrotũtigithũkania na roho wa guoya rĩrĩa twĩ barabara-inĩ tũkiumagara, Rĩrĩa twĩ mĩciĩ-inĩ, rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ, Ngai witũ tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mbegũ iria andũ aya mahandĩte, igũrũ rĩa wĩra ũrĩa andũ aya marutĩte. Ngai ndũkareke mbegũ ici ihune, ndũkareke mbegũ ici ibuthe, ndũkareke andũ aya mage kuona maciaro ma wĩra ũrĩa marutĩte. Nĩ ihinda rĩa kũmarathima mahinda matanathirĩrĩkĩra. Habakuku akwĩrire noigĩte twandĩke kĩoneki gitũ na ndemwa nene, no ihinda rĩtanathirĩrĩkĩra rĩ, Ngai twĩhokere kĩrĩa twĩrirĩirie ũtwĩhokere. Ngai twĩhokere kĩrĩa twĩrirĩirie kwamũkĩra kuma kũrĩ we. Nĩ thengiũ nĩ thayũ wa ngoro na meciria, nĩ thengiũ nĩ gĩkeno kĩrĩa ũtũhete, nĩ thengiũ nĩ wĩhokeku waku ndũtũtiganĩirie Ngai, nĩ thengiũ nĩ ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai nĩ thengiũ tondũ na mawĩra mangĩ tũrutĩte, tũrutĩte tũkona ti ithuĩ ona ti mbeca, nĩ Ngai. Level ĩyo ũkinyĩte ti mbeca igũkinyĩtie, ti gĩthomo gĩgũkinyĩtie, ti hinya waku ũgũkinyĩtie, nĩ tuonete na tũkamenya nĩ Ngai. Ona niĩ haha nginyĩte Mwathani, nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia mũno, tondũ ti mbeca cinginyĩtie, ti ũgĩ wakwa ũnginyĩtie, nĩ guoko gwaku. Ndeithia kũmenyerera maathani maku, ndeithia kũmenyerera kiugo gĩaku, ndeithia kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũririkane na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩgĩcaya nĩ tondũ wa ciana, we ndũgũcaya nĩ tondũ wa maciara ma nda yaku. Ngai arogitĩra maciara ma nda yaku. Ngai arogitĩra ciana ciaku. Ngai arogitĩra mbeũ yaku. Ngai arogitĩra ciana ciaku, irĩ cianake, irĩ cia airĩtu. Ngai amagitĩre me kũrĩa marĩ. Ndamatigithũkania na ihiko cia arũme kwa arũme, na ihiko cia atumia gwa atumia, na ndamatigithũkania na igongona cia masturbation iria irakaragia Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, kĩgongona gĩa gũtũma mwĩrĩ wa mwana ũcio waku ũthahe. Ndamũtigithũkania na igongona ciothe cia ndaimono. Ndamũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na anake othe aitũ marĩ thĩinĩ wa ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, twamarutũrũra kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twamohora cioho ciothe cia Caitani, arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, anake marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, twatharũrũkania magongona maya mothe, tuohora anake aya, Ngai maiguĩrĩre tha, Ngai mahonokie, tũrario mahonokie Mwathani, no maririkane no matoranĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Airĩtu aitũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, Ngai wakwa Mwathani wakwa, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, iguĩra aciari aya tha, ũmahonokerie airĩtu aya, ũmahonokerie ciana ici, nĩ tondũ we nĩwe ũmoĩ, na nĩ tondũ wa mathaithana maitũ. Ngai honokia airĩtu aya, marute ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, marute igongona-inĩ cia masturbation. Ngai honokia rũciaro rũrũ, nĩ tondũ nĩ rũciaro rwitũ. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩ tũherete mahĩtia na mawaganu ma ciana ici, nĩ tũiguĩte ruo Mwathani. Ngai tũtikwenda gũkũnyũrũria ithuĩ, tũtikwenda gũgũthirĩkia, tũtikwenda ũnyũrũrio nĩ ciana citũ, tũtikwenda ũnyũrũrio kana ũthirĩkio nĩ ciana citũ, twĩrirĩirie gũgũtungata hamwe na ciana citũ. Ngai tũririkane no tũhotanĩre rũciaro-inĩ rwitũ, tũhotanĩre Ngai, hotanĩra airĩtu aya, hotanĩra anake aya, twamaruta cioho-inĩ cia ndaimono, twamaruta cioho-inĩ cia mawaganu, twamaruta cioho-inĩ cia ũrĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twakania ndaimono ya ũrebi thĩinĩ wa anake aitũ na airĩtu aitũ, arĩa tũciaranĩirwo nao na arĩa twĩtanĩtio nao. Ndaimono ĩno ya ũrebi Mwathani ĩratũma anake merigwo, ĩratũma anake maitange ũtonga wao, ĩratũma anake mage kwĩmenya, ĩratũma airĩtu mage kwĩmenya na gwĩtaũkwo, arĩ ũrebi wa ndawa cia kũrebia. Na tondũ ũrandeithirie nĩ ikuongerereka, Ngai wakwa Mwathani wakwa, cikuongerereka mĩciĩ-inĩ ya andũ arĩa matakwendete na andũ arĩa matakumbũrĩte makoiga Jesu nĩ Mwathani. Ngai thamaka igũrũ rĩa ciana citũ, thamaka igũrũ rĩa anake aitũ, thamaka igũrũ rĩa airĩtu aitũ, thamaka igũrũ rĩa ciana citũ, matigithũkanie na cioho ciothe cia ndaimono, matigithũkanie na ũrĩu wa mĩthemba yothe, tondũ Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, thamaka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jesu kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, thamakĩra ciana citũ, cianake na cia airĩtu. Tũtigũtũrĩkia ciana mwathani, no nĩ twacithaithanĩrĩra moko-inĩ maku, ũmaririkane na ũmeke maũndũ manene. Honokia rũciaro rũrũ mwathani, tondũ nĩ rwitũ. Ũremi ũrĩa wĩna ciana mwathani, kwaga kũigua aciari na kwaga gwathĩkĩra aciari ti ũndũ wa kawaida, no tondũ wĩ Ngai, hũthia mũtũrĩre wa ciana ici, tũma mathĩkĩre Ngai yao ya kerĩ, tũma matwathĩkĩre tũrĩ aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwana wothe wĩ thukuru twamũneana moko-inĩ maku, mwana wothe ũhingĩte thukuru twamũneana moko-inĩ maku, ciana ciothe ciĩ ma college twacineana moko-inĩ maku, ciana ciothe ciĩ mawĩra twacineana moko-inĩ maku, ciana ciĩ ma university twacineana moko-inĩ maku, na tũtigithũkanĩtie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũtigithũkanĩtie ciana citũ na mĩtino yothe ya Caitani, tũgatigithũkania ciana citũ na mĩtino yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai thamakĩra rũciaro rwitũ, thamakĩra anake aitũ, thamakĩra airĩtu aitũ, thamakĩra ciana citũ, thamakĩra ciana cia ciana citũ, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ tondũ wa ũtugi waku ciana citũ ci moko-inĩ maku. We Ngai ũiguaga tha maiguĩrĩre tha, we Ngai ũhonokagia anake mahonokie, we Ngai ũhonokagia airĩtu mahonokie, we Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũhonokerie rũciaro rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ngĩarĩrĩria ciana ici nĩ tondũ wa cioho iria ciohete ciana. Ngai mohore, Ngai mohore, ohora ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ohora ciana ici nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ohora ciana ici nĩ tondũ we wĩ Ngai. Anake metirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti, ũhoti wao maũroretie kwa ngoma. Airĩtu metirwo ikeno makenagie Ngai, no ikeno ciao maciroretie kwa ngoma. Ndahũndũra gĩkeno gĩkĩ kĩa airĩtu gĩcokio kĩgongona-inĩ gĩaku, ndahũndũra ũcamba ũyũ wa anake ũcokio kĩgongona-inĩ gĩaku, magũtungatĩre na ũcamba nĩ tondũ nĩ anake, magũtungatĩre na ikeno nĩ tondũ nĩ airĩtu. Jesu kĩgongona gĩtheru, thamakĩra ciana citũ, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Ngai, wĩonanie mwathani. Twahitha ũtũũro wa ciana citũ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Jesu ũrĩa ũhotanaga, Jesu ũrĩa wĩkaga maũndũ manene, ũcio nĩwe twatigĩra na twanengera na twathaithanĩra ciana citũ harĩ we, nĩgetha acitoranĩrie na acihotanĩre. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ manene. Ndarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa marwarĩte, ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa andũ arĩa mena ruo, na ndarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa atumia othe aritũ na arĩa maragerera maruo-inĩ matiganĩte ihinda rĩrĩ marĩ aritũ. Ndanengera na atumia othe na airĩtu othe aritũ me guoko-inĩ gwaku. Ngai, atumia aya me guoko-inĩ gwaku, arĩa njũĩ na arĩa itoĩ me guoko-inĩ gwaku. Atumia othe aritũ ndametĩria thayũ na gĩkeno, na ndaregana na ikuũ cia ciana nyinyi, ndaregana na atumia aya kũhuna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaregana na atumia aya gũkuithĩria ciana nda-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga atumia aya mekũgĩa ciana na hinya wa Ngai na thayũ wa Ngai, na nĩ ndaregana na ikuũ cia ciana ciĩ nda-inĩ ya manyina. Roho ũyũ nĩ wa kuma kusimu, roho ũyũ nĩ wa kuma kwa ndaimono, roho ũyũ nĩ wa kuma gwa Saitani. Nĩ ndarega nda-inĩ cia atumia aitũ, nda-inĩ cia atumia anyu gũkuĩrĩra ciana. Nĩ ndarega nda-inĩ cia ciana cianyu gũkuĩrĩra ciana. Nĩ ndarega nda-inĩ cianyu gũkuĩrĩra ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtumia wothe mũritũ ũranjigua, mwana ũcio ũkuĩte, ndamũrigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Magongona marutagĩrwo ciana igĩciarwo nĩ mathibitarĩ na mandagĩtarĩ mothe, ndamaharagania na ndamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ikuaga na ingĩ ikaiywo mathibitarĩ, mũciari akahenio mwana nĩ akua. Mĩtugo ĩno Ngai na waganu ũyũ Mwathani ndaũiga moko-inĩ maku. Anĩka andũ aya no marutũrũre itĩ-inĩ iria maikarĩire, nĩ tondũ nĩ maiyĩte ciana nyingĩ, nĩ mahenanĩtie mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, rũĩrĩra aciari aya aritũ na ũrũĩrĩre atumia aya aritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ mũthamaki nĩ ũthamakaga, thamakĩra atumia aya. Na ndanengera na nginya ona arĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ marĩ thĩinĩ wa labour ward. Mũtumia wothe wĩ thĩinĩ wa labour ward, marĩ mathibitarĩ-inĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatũma hinya wa Roho Mũtheru mathibitarĩ-inĩ macio na labour ward-inĩ icio. Ndatũma hinya na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ndamũtũmĩra araika me mĩtũkĩ nĩgetha muohoke thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩgĩe igũrũ rĩanyu. Na ciana cianyu itigũkua, ciana cianyu itikũiywo, na mũtigũcenjanĩrio ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tondũ Ngai nĩ ũthamakaga, twatonya thĩinĩ wa labour ward ciothe, twatenya thĩinĩ wa maternity ciothe, thĩinĩ wa thĩ ĩno yaku, twarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa atumia aya marohoka, igũrũ rĩa atumia aya maragĩa ciana, twarigicĩria ciana ici na thakame ya Jesu Kristo. Thĩ ĩno yothe ĩ yaku Mwathani, gũtekũmakania nĩ bũrũri ũrĩkũ kana ũrĩkũ, gũtekũmakania kana nĩ bũrũri wĩtĩkĩtio kana ndwĩtĩkĩtio. Rũciaro rũrũ rũraciarwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩruo rũkumbũra na ruge Jesu nĩ Mwathani. Ndarũtua rũciaro rwa ũthingu na ũtheru, ndarũtua rũciaro rwa gwĩtigĩra Ngai, na ndarũtua rũciaro rwa gũtuanga macoki mothe ma ndaimono, na ndarũtua rũciaro rwa gũkararia na kuga matikũinamĩrĩra mĩhianano, mekũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, ũrĩa ũtacenjagia na atagarũrũkaga. Rũciaro ciana ciothe iraciarwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, thĩ ĩno yothe ya Ngai, mũhuro ũyũ wa riũa, kwĩhehũka na riũa, kũrĩ ũrugarĩ kana gũtariĩ ũrĩa gũtariĩ, ciana ciothe iraciarwo cirĩ cia Kristiano na itarĩ cia Kristiano, gũtiramakania ũraciarĩrwo kĩgongona kĩrĩkũ, ta atĩ ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo na wĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa mekũgocithia Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagwathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru arĩa maciaragĩrwo magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, makarutĩrwo magongona matarathira. Ndamũtigithũkania na magongona macio, ndamũtigithũkania na maroho macio, na ndatua rũrĩra rũrũ rwa ngwatanĩro na kĩhumo kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, thamakĩra ciana ici. Aya ndamatua nabii, ndamatua rutani, na ndamatua hunjia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani na wĩonanie. Ingĩra thĩinĩ wa labour ward, ciana ici iraciarwo na ici ciarĩtwo ciĩna thikũ igĩrĩ ithatũ ci guoko-inĩ gwaku. Ndacirigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, ndaciĩtĩria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndacitigithũkania na magongona marĩa iciarĩtwo thĩinĩ wamo, akorwo matiragocithia Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Rũciaro rũrũ tũgarũrĩre Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩ ĩno ĩrorete gũthira, thĩ ĩno ĩrorete kũnũhwo. Ngai, iguĩrĩra rũciaro rũrũ tha, garũra ciana ici Ngai, na kũrĩa ciana iciaragwo ikagarũrũka igatuĩka Kristiano makoragwo, aya matigũkinyĩrĩka na matikoragwo na matigakua nĩ tondũ wa kũragwo nĩ tondũ wa gũtungata Jesu Kristo. Matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo, matũũre magocithĩtie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana ici ciĩyoere Mwathani, Nĩwe woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Nduiguĩte nĩ ciana, nduigĩte nĩ ciana cia mũthemba ũrĩkũ. Woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Ciana cia thĩ ĩno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ciana iciarĩtwo ciĩna thikũ ithatũ, na iria ciaciarwo, na iria igũciarwo thikũ ithatũ igũthira, ci moko-inĩ maku. Ndacinengera na harĩ we Mwathani, ciana cia thĩ ĩno yothe. Ndagarũra generation ĩno, ndagarũra rũciaro rũrũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndagarũra ciana ici Mwathani, ndacitua cia kĩgongona, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki thamakĩra ciana ici, ici ciĩ Mariba ward, na ici irorete kũingĩra maternity, ici irorete kũingĩra Riba ward-inĩ, aya magĩte ciana mbere thikũ ithatũ na thutha thikũ ithatũ, na iria igũciarwo kuma rĩu thikũ ithatũ. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo thĩ ĩno yothe, ndakwĩhokera ciana ici, cirathime, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Na tondũ nĩ ũthamakaga, Ngai thamaka, twehitha guoko-inĩ gwaku, tũĩ we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twagwĩtigĩra mũno, twakwambararia mũno, twakwĩnyihĩria mũno, twagũtũgĩria mũno, na twaiga wĩ mũtheru Ngai, twaiga wĩ mũtugi Mwathani, twaiga nĩ ũrĩ tha, twaiga nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũrĩithia, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera. Twĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia Caitani, tũgetigithũkania na ũru wothe wa ndaimono, tũkeiga moko-inĩ maku Ngai. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na arĩa mangĩkĩorota nĩo meorota mathire, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani. ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ruo rwa mĩrimũ yothe baba gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna ma andũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũhurunja baba we nĩ ũĩ na gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Marakara tiga tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna Ngai atige kũroria ũthiũ wake na kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makiragĩrĩria mageterera makahorera Ngai amũrathime. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa mawĩra-inĩ, mũndũ akoragwo agĩthikĩrĩria akĩrutaga wĩra ũyũ na ũyũ na ũyũ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. O design ĩrĩa ũnjĩroragĩra nayo Ngai akũrathime, na nĩ wendo mũingĩ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ tũrathomire Jeremia 18 na tũrarĩkia. Na nĩ ngwendaga gũcokera kamũraini ga 22 nĩgetha tũingĩre Jeremia 19. Jeremia chapter number 19 nĩho tũkũingĩra twathoma Jeremia 18 kamũraini ga 22. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũririkana tũkĩrĩkĩrĩria haha, ũguo nĩ ndĩramenya nĩ ũramenya harĩa tũkinyĩte. No kũ highlight ũguo tũhĩtũkĩte nĩgetha tũingĩre Jeremia 19 nayo tũigue ũrĩa ĩgũtũruta. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngenagia mũno Jeremia 19. Haya, kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao o hĩndĩ ĩrĩa ũkamatwarithĩria mbũtũ ya athigari ĩmakorerere na kĩguũ, nĩ ũndũ menjete irima nĩguo manyite, na makahitha mĩtego ya kũnyita magũrũ. Mĩtego yothe ũtegeirwo ya gũkũnyitũkia, Ngai atwehererie. Mĩtego yothe ĩtegagĩrwo andũ, kana ũtegeirwo kana ndegeirwo, ndĩkananyitũkie niĩ. No ũtegerwo mĩtego ya mũndũ mũrũme, no ũtegerwo mĩtego ya mũndũ mũka, no ũtegerwo mĩtego ya irio, no ũtegerwo mĩtego ya mĩthemba o yothe. Ndĩgũkũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩtego ĩyo ĩrabangwo nĩgetha ũtegwo nayo, niĩ ndĩkũnyona na ndĩgũkuona. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtwo handũ ũgathiĩ ihenya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtwo handũ ũgateng'era, kana ũkonekanaga wendetwo tondũ nĩ wetwo. Itangĩta rĩu mũthuri ta George Kĩarie kana John Kahĩgĩ, mamenye na nĩma ũcio nĩ bishop ũratwĩta. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũritũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũteng'era ũthiĩ ũkarore nĩkĩ kũroigwo. Kũndũ guothe waigua mbugĩrĩrio rĩ, ti ihinda rĩa gũteng'era ũthiĩ ũkarore ta mũndũ ũgwĩtwo Mũkurene. Tondũ nĩ kũrĩ mĩtego mĩingĩ mũno ĩigagĩrwo andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ mĩtego mĩingĩ ya igenyo ĩigagĩrwo andũ a Ngai. Na rĩu thikũ ici maũndũ nĩ maritũhire. Tondũ wa tekinoronjĩ ĩrĩa ĩkuo, no Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa guothe weciria. Nĩ ihinda rĩa kwambaga kũũria Ngai, nĩguo Mwathani kwĩna ũndũ ũyũ, wĩ thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ũyũ, wĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rũrũ, wĩ thĩinĩ wa Bwana asifiwe sana, maũndũ macio marabangwo. Nĩ ihinda rĩa gũtwarana na Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mĩtego yothe tũigĩirwo ndĩgũtũgwatia. Nĩ twanyitanĩra. Marima mothe twenjeirwo ithuĩ matiĩtũnyitũkĩria marima-inĩ macio, onawe ndwĩnyitũkĩrio marima-inĩ macio. Nĩ kũrĩ andũ maragũtega hani nĩgetha magũtware igoti-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maragũtega hani nĩgetha magũtunye mũgũnda, magũtunye indo ciaku. Indo ciaku itikũra na itikũhurunjũka. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio matendaga ũkiumĩra nĩ ũkumĩra, no kumĩra makũrorete ũguo, marigwo wagerera ha. Marima mothe wenjeirwo na marima mothe nyenjeirwo, ithuĩ tũtikũgwamo. Mĩtego setup ciothe cia ndaimono, Ngai tũtigithũkanie nacio. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtigithũkanie na setup ciothe cia ndaimono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jeremia akiuga maranjetha nĩgetha manyite, manyenjeire marima nĩgetha manyite. No Ngai ũyũ ndekũreka ũnyitũkio tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ ndekũreka wonekane tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ ndekũreka mbeca ciaku ihurunjũke kana ũtonga waku ũhurunjũke tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũraini ga 23, no rĩrĩ we Jehova nĩ ũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Mĩcemanio yothe ĩcemanagio tũmĩkawa-inĩ, na nĩ ũĩ ta rĩu mĩcemanio ya kũraga hunjia rĩ, kana ya kũnyitũkia hunjia rĩ, ĩkagĩrwo fest rĩ, kana o mĩkawa-inĩ handũ gakona-inĩ, ũkonaga athuri na karamu na karatathi na atumia a kanitha, ũgeciragia nĩ bajeti marabanga ya iruga rĩ kanitha, na nĩwe ũrabangĩrwo ũrĩa ũkũninwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ndĩgũtũnina na ndĩgũtũnyitũkia ithuĩ. Ngai nĩoĩ cira wao ũrĩa maracirĩra hitho-inĩ, ũrĩa ũracirĩrwo nduma-inĩ. Ũcio ithuĩ ti witũ, onawe ũcio ti waku. Cira ũcio ũracirĩrwo nĩ nyũmba yanyu, cira ũcio ũracirĩrwo nĩ andũ a kũu ũhikĩte, nĩ thĩna wao. Mwathani arogocwo. Cira ũcio ũracirĩrwo nĩ kũu ũhikanĩtie nĩ thĩna wao, iyo ni shida yao. Bwana asifiwe sana. We wĩ mũhotanĩre nĩ Ngai, niĩ ndĩ mũhotanĩre nĩ Ngai. Rĩu nĩo mena stress, nĩo mena mathĩna maingĩ, iyo ni shida yao. Wewe ni mbarikiwa. Atĩ no rĩrĩ we Jehova nĩ ũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Niĩ ndigũkua gĩkuũ kĩna mũndũ kĩa mũndũ. Mĩbango yothe ĩngĩbangwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ithuĩ tũtigũkua ariũ na arĩ ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩcemanio yothe maracemania nĩ ya tũhũ, ona matikũiguana. Metha-inĩ icio ciothe twacikia ithagathago, itĩ icio ciothe twacikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, iria cikaragĩrwo ũgĩcirĩrwo ũru, ũgĩcirĩrwo kũragwo. Ngai arokũhotanĩra na Ngai arohotanĩra. Itĩ ciothe cikaragĩrwo na metha ciothe inyuagĩrwo cai nĩgetha njirĩrwo kũragwo, mũtumia wakwa acirĩrwo kũragwo, kanitha wa Ngai ũcirĩrwo kũragwo. Mĩcemanio ĩroharaganio nĩ hinya wa araika Ngai, na mĩbango yao yothe ĩraga gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai aritũhie ng'endo ciao magĩũka na kũrĩa ũrĩ. Ngai aritũhie ng'endo ciao magĩũka na kũrĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe na nĩ ũira ũtũraga ona ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ Mwai no aririkane ũhoro ũcio, Pastor David Mwai. Hĩndĩ ĩmwe ndabangĩirwo njama nĩ athuri a kanitha kũrĩa Dodora. Na nĩ ũru we, na ngĩbangĩrwo njama na gũtuĩka kamũndũ nĩ gatũgĩire mũno, gokĩte kũgarũra kanitha. Mĩkora ĩrĩa ndatũmĩirwo, tondũ ndaikaraga Dodora harĩa phase 3, yagerire mabati igũrũ, nĩ nyũmba iria ciakagwo ciakanje tene. Ĩkĩhingũra, ũmwe akĩgerera igũrũ akĩhingũra ngĩti. Ahingũra ngĩti acio angĩ othe marĩ na niĩ ngĩkorwo ndoima bafu, na kwarĩ gĩthaa gĩa thaa ĩmwe ũguo na ndagĩka 20 cia hwaĩ-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndiarĩ hũthĩra ya gwĩkĩra ngũbia, no nĩ ndagũrĩirwo gakũbia nĩ mũthuri mũrata wakwa ũrĩa mũndũ eraga mũndũ kengũhe ka present. Ngĩgũrĩrwo gakũbia karĩ ka white. Ngiĩ ngĩoya gakũbia tondũ nĩ hwaĩ-inĩ, nyumĩre ngagũre tũmatumbĩ naha. Hĩndĩ ĩyo nĩ gũtũmanirwo na ndiramenya. Ngĩkĩra gakũbia, ngiuma ngĩti-inĩ rĩ, ngĩtũngana na arũme ta 10. Ngĩrigwo atĩ hĩ, kwĩ mũthuri twaikaraga nake wetagwo Mbaũ hau. Ngĩũka Mbaũ ũmũthĩ na ageni aingĩ atĩa, tondũ rĩngĩ nĩ aceragĩrwo nĩ andũ, nĩ athuri arĩa ega arĩ hũka nĩ ndirikanaga. Nakorwo nĩ atũraga Ngai amũtũrie. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ itiarĩ flat roof, ciarĩ cia mabati marĩa ma kũinamwo ũũ. Mĩako ĩyo ya Dodora ya tene. Ngĩtũngana nao, makĩanjia kwĩhitha makĩingĩra, tondũ nĩ merĩtwo nyũmba yakwa na ndĩkuo. Na ndiahingĩte ona kwarĩ thitima. Maingĩra ngiuma. O rĩrĩa marĩkia kũingĩra othe ngĩcokia ngĩti ngĩrwo ĩyo nĩ mĩkora na nĩwe yoka gwetha. Ngĩhinga. Rĩrĩa monire nĩ ndahinga na nja, tondũ ngĩti yarĩ na gĩcũhĩ kĩa na nja na kĩa yarĩ na kĩa na thĩiniĩ. Ngĩhinga na kuburi na cabi. Bwana asifiwe sana. He, makĩingĩra kũu. Kwanja makĩingĩra nĩ ndirikanaga kĩrĩa gĩatũmire menye nĩ niĩ wa mũico akĩingĩra. Moigire huyo pastor atajuta, kwani anajifanyanga nini? Mbona asumbue wasee wa kanisa? Huyo pastor atajuta huyo. Leo hata toboa. Ngĩona plot ĩyo ndĩrĩ pastor ũngĩ nĩ niĩ. Ngĩhinganga na ngĩũra ngĩthiĩ na kũu nduka-inĩ. No rĩu nĩ gwakĩrĩ mũtumia wakĩrĩ kũu twaikara, plot ĩyo twaikaraga tũrĩ erĩ. Akĩambĩrĩria kuga mbu. Akiuga ũũ kwa pastor kwĩna mĩkora. Hĩ, rĩrĩa maiguire mbu nĩ yoigwo na matieciragia kwĩna mũndũ tondũ arĩ toro na nĩ ahoretie thitima rĩ. Othe makĩambĩrĩria kũgera kũu nyũmba, angĩ ona moinĩkire magũrũ tondũ wa kũrũga tũnyũmba tũu. Karĩ karũgano karaihu we. Karũgano keruo no ũngĩkaheo nĩ ũmakaga. Bwana asifiwe sana. Thũ igagũcirĩra ũru, Ngai akareka ũhĩtũkane nacio hua. No kaigua na matũ maku ĩno nĩ thũ. Na ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ ũrĩire. Bwana asifiwe sana. Na ndũrĩ kĩndũ kĩa mũndũ wĩyoeire. Ngai witũ arotũteithia mũno. No rĩrĩ we Jehova, nĩ ũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Na nĩ cira warĩ mũcire, nĩ cira warĩ mũcire no ũkarĩka. Ona nĩ ndirikanaga ndathiĩ borithi handũ hetagwo Kĩnyago harĩa phase 1. Ndakorire Ngai nĩ arĩirie inspector ũrĩa warĩ kuo mũthigari. Netagwo Njeri na nĩndĩriragĩria kũmuona. Agĩkorwo nĩ mũhoi Ngai mũno. Agĩkorwo ũtukũ ũcio nĩoimĩrĩirwo nĩ Ngai na kĩroto. Akerwo nĩ kũrĩ na mũndũ wakwa gũka gũkũ na egũka kwandĩkithia statement nĩ guoya. Ndũkareke andĩke statement. Nĩegũka nĩ ngĩthiĩ kũheana rũgano aheire ruothe ũrĩa onetio nĩ Ngai kĩroto-inĩ. Na akĩnjĩra ndathikĩrĩria thamiri ciakwa cianjĩra nĩwe, amba ũtũhoere. Tũkĩhoya mũno kũu. Ona arĩa mahingĩrĩirio kũu cero-inĩ ĩyo makĩambĩrĩria kũnyitĩra kũu makiuga amen. Ngĩmwĩra tondũ nĩ twahoya rĩ, Na andũ aya othe nĩ mohorwo rĩ, ndũkĩmarekererie. Akĩnjũra ndigatindanĩre na ũndũ ũcio, atĩ Ngai aramwĩrire kĩci ĩyo ndĩrĩ moko-inĩ ma thirikari, ndĩrĩ moko-inĩ ma thigari, ĩ moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Mũtumia mwĩtigĩri Ngai. Nĩ andũ meciragia hihi nĩ kũrĩ andũ matangĩhonoka na kũrĩ andũ matangĩhũthĩrwo nĩ Ngai. Akĩnjũria ũkwenda njĩke atĩa rĩu. Akĩnjĩra ũndũ ũrĩa ngwĩka rĩ, nĩ ngũcera gwaku kiumia gĩkĩ gĩothe na thigari ta 4 kana 5 na ngari ya borithi. Na nĩma nĩokaga o hwainĩ 1:30 okaga tũkahoya, thigari cikarĩte hau irangĩrĩte. Mĩkora ĩrĩa yothe yarĩ ĩria ĩyo ĩgĩthama, gũgĩtuĩka pastor nĩ arangĩragwo na aikaraga single. Onao matirĩ thoni tondũ rĩrĩ makoraga kamatireci njarĩte magakagarũrania nĩkĩ ũngĩiga rungu rwa matireci, na pillow ciarĩ kotoni. No wega ũrĩa warĩ kũu wa Ngai warĩ mũiganu, ũtugi ũrĩa warĩ kũu wa Ngai warĩ mũiganu. Mwathani arogocwo. Magagĩ we mũtumia aroka fellowship na aroka kũhoya Ngai, na akera thigari ndwarai, magoka tũkahoya tũkaina oyaga thigari iria honoku. Gũgatuĩkaga fellowship irekwo kũrĩa rĩu thikũ ici ĩrangĩrĩtwo nĩ borithi. Ngai witũ ndarĩ njĩra atangĩgera, ariũ na ithe witũ. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ ndĩrageragia kũririkania Ngai maruo ndanagerera nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Haiya, ndĩrerwo ngire. Ndĩrona ĩyo yarĩ kĩrĩa, ĩyo yarĩ nĩ nursery, nĩ level ya natharĩ. Ũguo kwĩna maũndũ mangĩ maritaritũ. No mwene kũhotana nĩ ekũhotana. Mwathani arogocwo. Niĩ ndakomagĩra gĩkatoni gĩtaracoka thĩ. Nĩwona katoni ĩtarathira ĩ pillow. Na ndakomaga ngang'orota na ngokĩra ngarigwo toro ũcio ũtarĩ waku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Cira ũrĩa ũracirwo nĩ ũndũ waku, Ngai nĩ akũhotanĩire. Macirĩire Jeremia kũmũgera ngero, macirĩire kũmwĩka ũru, no Ngai akĩmũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndakwa ndahĩtũkanire na imũndũ icio na nĩ ndamenyire kĩmwe na niĩ ngĩmenya nĩ kĩa area ĩyo kĩarĩ kĩa welding na nĩkĩo kĩhũthĩkaga area ĩyo. Na nĩ ndakiugire, ndakiuga gĩathamire hĩndĩ ĩyo, ndario nĩ Jerry, akĩnjĩra nĩ njũĩ nĩ ng'ania. Ĩyo na nĩ ndĩramuonire akĩingĩra, athamire ũtukũ ũcio. Athire akiuga usicheze na watu wa Mungu. Mimi sitakutumwa kwa watu wa Mungu tena niende. Ndakwĩra nĩ ndonire ta ndona pastor tũgĩtũngana, nĩ wĩra ũrĩa arutaga. Mimi niliokoka. Ona ũmũthĩ njigua no ahunjagia Ngai, no tũtikĩrĩ twagĩcoka kuonana. Bwana asifiwe sana. Ngai no akũgererie ruo-inĩ, no akũgererie thĩna-inĩ. Na Ngai nĩ arekaga mwatũka ũgĩe. Ũgerere mwatũka-inĩ ũcio, arore kana nĩ ũgwĩtĩkia nĩ ũkumĩra, agagweterera mwena ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Na maũru nĩ maingĩ, rekei ndĩmwĩre, marĩa makoraga andũ arĩa Ngai endete. Niĩ kũrĩ andũ ndĩriragĩria gũtũngana nao, andũ ndahonokeire moko-inĩ mao, kũndũ kũngĩ nginya ngamakaga. Nginya ngona haiya. Na mũndũ ũcio tondũ ũrĩ mũraika rĩngĩ ona ndũkamuona rĩngĩ, no Ngai akĩmarathime. Ta ũcio mũtumia wa hau nĩ ndĩthi, na nĩ kwĩ maita maingĩ mũno ndanathiĩ kũmũria, kũria kana history yake no ĩririkanĩke. Ndiũĩ kana Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ acerire gwakwa, ona ndacerire thikũ 5 icio ingĩ, okire wiki 2, ũguo fellowship ĩkĩgĩa na hinya na ĩkĩrũma. Na ngĩhunjia mũno itũũra rĩu rĩa Dodora. Na kũu guothe Kinyago, na kũu guothe gĩtarĩ marigũ, na kũu kĩanda, hĩndĩ gũtarĩ gwake. Twathiĩ tũgakora imũndũ ciĩna njuĩrĩ ikinyĩte gũkũ ikĩnyua rwara. Nĩ muoka, tũkamera ĩ nĩ tuoka kũmwĩra Jesu nĩ mwathani, no ndũngĩũrio tondũ wĩ mũgitĩre. Bwana asifiwe sana. Twakinyaga makaruta kinya, makagũthithia ko ko. Rĩu ũmũthĩ ingĩamua gũthithagia Bibilia, nĩ ndĩ ta 3 kana 4 mahonokire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kiugo kĩrĩa ndirikanaga mũtumia ũcio anjĩra, nĩ ndona wĩna wĩra mũritũ. Na akĩnjĩra nĩ ndamaka nĩ mwĩto wa Ngai tondũ wĩ ruo. Tondũ wĩ mwanake mũnyinyi na ndũramaka. Ona ngoro-inĩ yaku tondũ nĩ tũĩ kũrora ndũrĩ na guoya na ndũrĩ na wasiwasi. Na tuo tũthuri tũingĩ twa tũrĩa twatũmanĩte Ngai agĩtũtũma kũrĩa twagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na ndũkanagĩe na guoya wĩra-inĩ wa Ngai. Ndũkanagĩe na guoya wĩra-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya. No rĩrĩ, we Jehova nĩ ũĩ ciira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Tiga kũmohera ũũru wao, ona kana ũhure mehia mao, matige kuonwo nĩwe. No rĩrĩ, marong'aũranio magwe thĩ mbere yaku. Kĩmeke ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrakarĩte. Ngai witũ arokũgitĩra, Ngai witũ arokũhotanĩra. Thũ ĩrĩa ĩkuo nene mũno ya wĩra wa Ngai nĩ rĩera. Bwana asifiwe sana. Na thikũ ici gũturĩcwo nĩ ta kĩndũ kĩnini mũno. No Ngai mwene rĩera, Ngai mwene ũhoti na mwene maũndũ mothe arokũhitha na ahithe. Na thũ ciaku nĩ nyingĩ. Thikũ ici mũndũ aracirĩra agacirĩra mbeca ciake. Nĩ ciaku no ũkahatĩrĩrĩka ũrĩ o nacio. Tondũ thũ itũ caitani ndĩretĩkia atĩ nĩ woima rebo-inĩ ĩrĩa ũrarĩ, wakinya rebo-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Thũ itũ caitani ndĩretĩkia atĩ ũcio nĩ riri wa Ngai, nĩ ũhotani wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magũrũ maku marenda kũnyitwo na mĩtego. Moko maku marenda kuohwo na macegera. Meciria maku marenda kũnyitwo mĩgwate. No Ngai arotũtigithũkania na ũũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arohotanĩra aciari aitũ. Ngai arohotanĩra nginya arĩa tũciaranĩirwo nao. Ngai ahotanĩre ciana citũ. Ngai ahotanĩre mũtumia waku, ahotanĩre mũtumia wakwa. Ngai ahotanĩre mũthuri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ tha. Mbũtũ ya thigari no yathwo yũke ĩgũkorerere na ĩcreate chaos, wĩcirio wĩ mũici ona kwanyu itũũra-inĩ. Na ng'ania rĩ, arokĩte kũnyitwo nĩ thigari nyingĩ mũno. Gũgecirĩrio wĩ mũici, gũgecirĩrio na nĩwe wendagia ndawa cia kũrebia, gũgecirĩrio maũndũ moru. No igũrũ nĩ rĩgũtetagĩra na Ngai ũyũ nĩ akwaragĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Taririkana kĩgenyo kĩrĩa waigĩrĩirwo gĩgĩgũtura mũno. Taririkana ũũru ũrĩa wathĩrĩirio Ngai agĩkũhonokia. Taririkana kĩũndũ werirwo nĩ weka na ndwekĩte. Taririkana ruo-inĩ wagereirio. Taririkana mũtego wategeirwo na ndwakũnyitirie. Ngai ũyũ arokũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Magũrũ maku matikũnyitĩka. Moko maku matikũnyitwo mĩgwate. Meciria maku matikũnyitwo mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio witũ ndũkũnyitwo mĩgwate ithuĩ. Na metha iria ingĩikarĩrwo na kũrĩa kũngĩthugundĩrwo ũũru nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa na nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mĩcemanio ĩyo mwene ũhoti aromĩharagania, mwene hinya aromahũrithania mĩtwe, arotũma mage kũiguana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩrĩro kĩroiguo Kiumĩte nyũmba-inĩ ciao. Kĩrĩro kĩrĩa kĩrerekerio gwaku mũciĩ gĩacoka kwao mĩciĩ kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao. Kĩrĩro kĩiguo kĩrĩa gĩgwathagĩrĩrio gwaku mũciĩ. Aciari magererio thĩna-inĩ, aciari magererio ruo-inĩ nĩ tondũ waku. Kĩrĩro kĩu kĩroiguo nyũmba-inĩ ciao Ngai akwehereirie. Kĩrĩro kĩrĩa gĩgwathagĩrĩrio wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha wĩra wa Ngai ũharagane, kĩrĩro kĩu kĩroiguo nyũmba-inĩ ciao. Maithori maya maraitwo nĩ andũ a Ngai nĩ tondũ nĩ manyitĩtwo mĩgwate. Maithori macio maroiguo nyũmba-inĩ cia arĩa maranyitana mĩgwate. Ikuũ cianathĩrĩrio ũtũũro-inĩ witũ, ona cianathĩrĩrio ũtũũro-inĩ waku. Gĩkuũ kĩu kĩroiguo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ciao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtũũro waku wĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki arothamaka igũrũ rĩaku. Mwene ũhoti arothamaka igũrũ rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao. Ruo rũroiguo rumĩte nyũmba-inĩ ciao. Maithori maroitĩka moimĩte nginya nyũmba ciao cia na thĩinĩ, ona nginya nyũmba ciao cia metha-inĩ. Maithori maitĩke matherere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai aroharagania mbũtũ yothe ya mũcukani ĩrĩa ĩrathagathagwo nĩgetha yũkĩrĩre na ĩthũkie wĩra wa Ngai. Kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao. Kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte matũũra-inĩ mao. Ngai witũ arotũhonokia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ ahonokie na akũhonokie. Ngai witũ ahonokie wĩra wa moko maku, ahonokie wĩra wake tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie nĩ ũkuona mũndũ wa gũkwarĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ matangĩgũtetera, nĩ kũrĩ andũ matangĩkwarĩrĩria, marorio na ũgakua rĩ ũthikwo, moe kĩrĩa gĩ gĩaku. No ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo, ũgocithagie rĩtwa rĩa Jehova. Nĩ kũrĩ andũ maciaranĩirwo mangĩkũneana makwendie, ũthire biũ mbeca baribari. No mĩcemanio ĩyo Ngai witũ nĩ amĩharagania. Mĩcemanio ĩyo Ngai witũ nĩ amĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ti kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao o hĩndĩ ĩrĩa ũkũmatwarithĩria mbũtũ ya athigari ĩmakorerere na kĩguũ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũritũhĩrie rũgendo rwa thũ citũ. Tũritũhĩrie rũgendo rwa thũ citũ. Thũ citũ iratũcirĩra gũtũgera ngero. Thũ citũ iratũcirĩra gũtwĩka ũru. No ritũhia ng'endo ciao na nginya cia ciana ciao na cia athuri ao na atumia ao. Ritũhia maũndũ mao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. We Ngai warũĩrĩire Jusufu. Thũ cia Jusufu ciarĩ ihĩĩ cia ithe. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ andũ me hakuhĩ nawe mũno marĩ ũthũ nawe. Nĩ andũ me hakuhĩ mũno nawe megũkũneana andũ arĩa makũĩ. No Ngai nĩ ekũritũhia rũgendo rwa thũ ciaku. Ngai nĩ ekũritũhia rũgendo rwa thũ citũ. Kĩrĩro nĩ gĩkũiguo gĩgĩathĩrĩrio gwaku, kĩrocoka kũrĩ arĩa marathĩrĩria kĩrĩro gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩeha gĩgĩathĩrĩrio gwakwa, kĩrocoka kũrĩ arĩa marathĩrĩria kĩeha gwakwa. Kĩrĩro gĩgĩathĩrĩrio gwakwa, maithori magĩathĩrĩrio gwakwa mũciĩ, marocoka kũrĩ arĩa marathĩrĩria maithori gwakwa. Gĩkuũ gĩgĩathĩrĩrio gwakwa na gĩkĩonererio njĩra, kiu nĩ ũguo ta rũĩ, kĩrohũndũka gĩcoke gwaku mũciĩ, we ũrakĩonereria na gwakwa tarĩ kĩguũ kĩa maĩ. Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũcio ũrathĩrĩrio na kũrĩ ithuĩ, ithuĩ ndũgũtũkinyĩrĩra. Thĩna ũcio ũrathĩrĩrio na kũrĩ we ndũgũgũkinyĩrĩra, tondũ nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai ũrĩa we Ngai mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũhotani wa hotani. Ngai arotũririkana mũno, Mwathani arogocwo. Ruo ruothe rũrĩa ũrathĩrĩrio rũrothenga thĩinĩ waku rũcoke na kũrĩa rumĩte. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai arokũhotanĩra, Ngai arokũririkana, Ngai arokũiguĩra tha na atwarane hamwe nawe mahinda maku mothe. Na niĩ Ngai anjiguĩrĩre tha na atwarane hamwe na niĩ matukũ makwa mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ Jeremia ũrarĩkĩrĩria ibuku rĩa 18 atĩ no rĩrĩ we Jehova nĩũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Nĩũĩ cira wao wothe ũrĩa macirĩte. We Jehova nĩũĩ matua marĩa andũ aya matuĩte. We Jehova nĩũĩ ruo rũrĩa rũrerekerio na kũrĩ niĩ. Nĩũĩ ruo rũrĩa rũrerekerio na kũrĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu ona ciana nyinyi. Nĩũĩ cira wothe ũracirwo, nĩũĩ we Ngai witũ. Ũrotũiguĩrĩra tha mũno, ũrotũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ we Jehova nĩũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Nĩ kũrĩ cira ũciragwo wa kũũragĩrwo mũtumia waku. Nĩ kũrĩ cira ũciragĩrwo wa kũũragĩrwo maitũ wanyu. Nĩ kũrĩ cira ũciragwo wa andũ anyu kũgerwo ngero. Matikũgerwo ngero thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ cira ũciragwo wa ũũru nĩgetha ũtige gũcaina. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũtige kuonekana, ũtige gũthatia magongona ma ndaimono. Megũthiĩ na mbere na gũthata na megũthiĩ na mbere na kũharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cira ũrĩa ũciragĩrwo wa ũũru nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, ona arĩa mũthiaga kanitha nao kũrĩ magũciragĩra cira mũũru, ona arĩa tũtungataga nao kũrĩ manjiragĩra cira mũũru, ona we ũrĩa ũtungataga nao kũrĩ ũrĩ kũrĩ magũciragĩra cira mũũru. Cira wothe mũũru tũciragĩrwo, Ngai nĩ awonaga. Mwathani arogocwo. Na maciraga cira wa gũgũthinĩkania, maciraga cira mũũru wa gũkũũraga, maciraga cira mũũru wa gũkweheria. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũhotani wa Isiraeli arohotanĩra na akũhotanĩre, arondirikana na akũririkane, arweka maũndũ motorania thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake. Ũthingu na ũtheru wa Ngai nĩguo toranagĩrio. Ngai tũtoranĩrie, toranĩria kiugo gĩkĩ gĩaku nĩ tondũ nĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Hitho ciothe ũrahithwo, Ngai aroreka ũcitaũkwo na ũcimenye. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo. Ona niĩ ndeĩtĩria rũirigo rwega hamwe na mũtumia wakwa na ciana ciakwa cia kĩmwĩrĩ na ici Ngai ũhete cia kĩroho, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Maũru mothe mathagĩrĩrio na kũrĩ we matigũgũkinyĩrĩra. Maruo mothe mathagĩrĩrio na kũrĩ niĩ matikũnginyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio thĩne, ũremwo nginya nĩ kũrĩha nyũmba, ũmahoyage makũherithie, thĩna ndũgũgũkora we. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio tahwo nĩgetha ũmainamĩrĩre, ndũgũtahwo we. Ngai nĩ ekũgitĩra indo citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ ekũgitĩra mĩgũnda itũ, Ngai nĩ ekũgitĩra nyũmba citũ, ngari citũ Ngai nĩ egũcigitĩra, itigũtahwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ndũgũtahwo we. Kũrĩ matahagwo magatahwo TV, Kũrĩ matahagwo magatahwo nginya metha, hakuhĩ matahagwo gĩtanda. Atahani a bũrũri wa Kenya matirĩ hadafu, matahaga nginya beddings. Ngai arokũruta thoni-inĩ icio, Ngai arokũruta thoni, aronduta thoni-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atahani matahanaga nginya slippers cia igana, tondũ nĩ roho wa kĩũnũhu. Ngai arotigithũkania na roho ũyũ wa kĩũnũhu. Ngai arondigithũkania na roho ũyũ wa kĩũnũhu. Ngai rĩhĩra andũ aku mathirĩ, tũrĩhĩre mathirĩ marĩa twĩ namo Mwathani. Rathima wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tiga kũmohera ũru wao, tiga ũru wothe ithuĩ tũũcoketie na kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kĩrĩro gĩaku nĩ kĩiguĩtwo nĩ Ngai, gũthaithana gwaku nĩ kũiguĩtwo nĩ Ngai, kũhoya gwaku nĩ gũkinyĩte kũrĩ Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũũma na kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kũũma mũno na wĩra ũyũ wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kũrũgamio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ihinda rĩa kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩ ihinda rĩa kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa magũciragĩra ũru, tokona marĩtwa maku nĩ maneanĩte kanitha-inĩ iria mathiaga nĩgetha wohwo meciria, ndũkuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ. Ndetia hinya na ũhoti ũrĩa ũgitagĩra andũ aku Mwathani, ũtũgitĩre naguo. Ndetia hinya na ũhoti wa ũgitĩri ũrĩa umaga moko-inĩ maku Jehova, ũtũgitĩre naguo. Ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ Mwathani rũgendo-inĩ rũrũ, ĩtĩkĩra kumagara hamwe na ithuĩ. Rũgendo rũrũ nĩ rũritũ Ngai, tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ. No tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe twĩhokete, nĩ twetereire ũtwarane na ithuĩ, nĩ twetereire ũtũhotanĩre, na ndũkareke tũritũhĩrwo nĩ rũgendo rũrũ. Ngai hũthĩria andũ aku rũgendo. Ngai ehereria andũ aku ruo, ehereria andũ aku mathĩna, ehereria andũ aku mĩtego ĩno tũtegetwo nayo, ehereria andũ aku macira marĩa maracirĩrwo, ehereria andũ aku iherithia rĩrĩa rĩrabangwo maherithio narĩo, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Iherithia rĩothe rĩrabangwo nĩgetha aherithio narĩo, nĩgetha we ũherithio narĩo, nĩgetha mũtumia wakwa aherithio narĩo, Ngai twehererie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mena hinya wa kũrekereria iherithia na ũherithio, no matirĩ na hinya kũrĩ ũrĩa ũtwĩtĩte, matirĩ na hinya kũrĩ ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra, matirĩ na hinya kũrĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩera rĩrĩa mahihagia ti rĩao, nĩ rĩa Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Thĩ ĩno maikaraga ti yao, nĩ ya Ngai witũ. Ũguo ndũgetigĩre, mekwene o nao. Acio maciragĩra gũgwĩka ũru onao mekwene. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkie mekwene no mariuma thĩ ĩno matukũ makinya, no mariuma thĩ ĩno ihinda rĩakinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aya maciragĩra gũgũteng'eria mekwene, ona ihinda rĩao rĩa gũkua no rĩgĩkinya na makue mathikwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndamenya ona niĩ haha ndĩ ndĩhene nĩ ndĩehera rĩ, ũgetigĩra Ngai mũno na ũkamwĩnyihĩria mũno. Bwana asifiwe sana. Angĩ mahenagio nĩ ngoro ta makinyire, mũtikinyĩte ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twĩ kwene thĩ ĩno tũrĩ ageni. Na mũgeni ndegangaraga ũrĩa ekwenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ kwene ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũrĩinũka. Twakinya mũciĩ nĩ tũrĩamũkĩrwo na gĩkeno na ndũhiũ. Nĩ tondũ nĩ twatorania ũgeni-inĩ. Nĩ tũrĩamũkĩrwo na gĩkeno na ndũhiũ. Tondũ nĩ twatoria thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Ndũkamakio nĩ arĩa wonagwo na mena mĩgũnda ya ĩka 850,000. Matigakũmakie. Me kwene no marĩmĩtiga. Bwana asifiwe sana. Na ndĩthiagwo nayo. Ndũkamakio nĩ arĩa wonaga marĩ ũhoti na marĩ hinya. Gũkũ maikaraga no kwene. Hallelujah. Ihinda rĩa kinya rĩa kumagara no mariumagara. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩrigĩrĩria ume thĩ ĩno. Ona ũngĩtũra mĩaka igana no ũrĩkua. Bwana asifiwe sana. Kwanja maandĩko moigĩte andũ arĩa aganu makinyagia matukũ mao o monaga maũndũ mega. Atĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa aganu matũre muoyo? Meyonagĩra o maũndũ mega na nĩ andũ arĩa aganu. Ĩni, tondũ nĩ ndungu cia gũgakia mwaki kwa ngoma. Nĩ mbaũ cia mũthithinda iria ciakanaga itekũhora ta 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 ta. Bwana asifiwe sana. We wagaga thayũ tondũ ũrĩ ũgeni-inĩ. Wagaga gĩkeno tondũ gũkũ thĩ ĩno ti gwitũ. Ũikaraga tũrahahũka nĩ tondũ harĩa ũikaraga nĩ ũramenya nĩ ũikara ũhetwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona nĩ ũramenya kĩrĩa wĩnakĩo ti gĩaku, nĩ gĩa kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ amũhithe mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atoranĩrie andũ arĩa marĩ ake. Ruo rũu ũgereire thĩinĩ wa ruo Ngai nĩegũgũtigithũkania naruo. Cira ũcio ũracirĩrwo Ngai nĩegũkũhotanĩra thĩinĩ waguo. Ngero ĩyo marabanga gũkũgera ya gũkũbutithia wĩra, ya gũkũninithia, Ngai nĩegũkũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ruo rũu marakũgereria Ngai nĩegũkũthengia thĩinĩ wa ruo. Mĩcemanio yao nĩĩgũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ atũhotanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Jeremia 18 nĩgetha tũmiume. Bwana asifiwe sana. Tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 19. Kĩrĩro kĩroiguo kiumĩte nyũmba-inĩ ciao o hĩndĩ ĩrĩa ũkũmatwarithĩria mbũtũ ya athigari ĩmakorerere na kĩguũ. Nĩ ũndũ menjete irĩma nĩguo manyite na makahitha mĩtego ya kũnyita magũrũ. No rĩrĩ we Jehova nĩ ũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra. Maciragĩra Jeremia kũmwĩka ũũru. Maciragĩra Jeremia kũmũgera ngero. Maciragĩra Jeremia kũmũraria marima ma maĩ. Maciragĩra Jeremia kũmũraria mamuohete na ndungu. Maciragĩra Jeremia kũmũraga. Bwana asifiwe sana. Na no menya ha rũgongo nĩ twathomire makiuga ithuĩ tũtikũigua na tũkũmũthitanga na ndeto cia tũnua twitũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ megũka marũgame na ũira wa maheni waku. Na nĩ ũira ũhana ma. Na thimũ yarutwo ĩkonekana na nĩguo ũguo ũrerwo nĩguo. Tondũ megũgũthitanga na cira wa tũnua twao na ũũgĩ wao. Na moige tũtikũmũigua na tũtikũmũthikĩrĩria ũyũ Jeremia. Katigwo twathomire tũkĩigua. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo gũkorutĩrwo ũira ona kwanyu mũciĩ. Wĩrwo nĩ ũrarumire mamu wanyu. No ũroigire ona ndakuongithirie. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkũigĩrĩrwo igenyo ciĩ ruo ingĩ ona ũtangĩhota kwĩruta thĩinĩ wacio. Ũgaikia moko ũkoiga nĩ sawa ũguo mũigua nĩguo. Ũkainĩrwo Naomi Karanja. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ gwethwo ũrethwo. No Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Ũreciria nĩ andũ aigana maragũcirĩra wĩra-inĩ ũcio ũrutaga. Marenda position ĩyo ũkoragwo. Ona marakiuga nĩ wĩtĩaga na gĩtĩ kĩu. Position ĩyo rĩ, maroiga nĩ wĩtĩaga nayo. Maragũcirĩra ũru. Maroiga atĩrĩrĩ atĩ ona kuma wongererwo mũcara nĩ wetĩire. Makoiga atĩrĩ atĩ ona kuma wahika rĩ nĩ wacenjirie andũ mageithagia. Atĩ ona kuma wahika nĩ gũtirĩ ũndũ andũ matekuga. Mena cira menaguo igũrũ rĩaku no Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Ikara wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai akũhotanĩre. Rũgama wega magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo atwarane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Atĩ no rĩrĩ we Jehova nĩ ũĩ cira wao wothe ũrĩa manjiragĩra wa kũnjũraga. Ĩĩ matiragũcirĩra wega. Nĩ kũrĩ maracira ũrĩa ũkũbutwo wĩra. Nĩ kũrĩ maracira ũrĩa megũgũtunya mũgũnda ũcio mũhetwo nĩ aciari, mareciria ũrĩa megũkũrũgia. Tĩ tondũ wĩ mwana wa mũirĩtu. Arabu nĩ wonekaga ta wahikire tene. Mareciria megũgũtunya indo ciaku. Cira ũcio ũracirwo Ngai aroũhotomia. Cira ũcio ũracirwo wa gũkũnina Ngai aroũhotomia. Cira ũcio ũracirwo wa kũnina Ngai aroũthengia. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ maragũcirĩra nĩgetha magũtunye nduka ĩyo yaku. Monaga tarĩ ho harendio mũno. Makweherie hau waraga mwarĩro. Nĩho marenda gũgũthengia. No ta menya cira ũcio wothe maracira Ngai witũ nĩ akũhotanĩire. Tiga kũmohera ũru wao ona kana ũhure mehia mao matige kuonwo nĩwe. No rĩrĩ marong'aũranio magwe thĩ mbere yaku kĩmeke ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũgũkorwo ũrakarĩte. Ngai nĩ ekũdeal na thũ ciaku. Ngai nĩ ekũdeal na thũ cia kiugo gĩake. Ngai nĩ ekũdeal na thũ ciakwa. Ngai nĩ ekũrũa na thũ cia mũtumia wakwa. Ngai nĩ ekũrũa na thũ cia ciana ciakwa. Ngai nĩ ekũrũa na mbara ici ciothe. Ngai nĩ ekũhotana. Ngai nĩ ekũrũa na aya maikarĩte thĩ magĩgũcirĩra. Ngai arokũhotanĩra. Ngai arokũiguĩrĩra tha. Na ndagwĩtĩria ũhotani mwega cira-inĩ ũcio ũracirĩrwo wa kũgerwo ngero. Cira-inĩ ũcio ũracirĩrwo wa gwĩkwo ũru. Ngai witũ aromũrathima mũno. Na Ngai witũ aromũririkana mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũrutĩte sadaka yake, kũrĩ mũndũ wothe ũhandĩte mbegũ yake, kũrĩ mũndũ wothe ũrutĩte sacrifice yake. Ngai amũrathime. Arĩa mahũthĩrĩte paybill number itũ Ngai amũrathime. Arĩa mahũthĩrĩte account number ya kanitha Ngai amũrathime. Arĩa mahũthĩrĩte thimũ ici ciakwa cierĩ na thimũ ya Reverend Ngai witũ aromũrathime. Aromũrathima na amwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe na inyuĩ. Hĩndĩ ya kũgetha nĩ ĩgũkinya na nĩ mũkwamũkĩra. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we. O ũrĩa wĩkagwo gũkũ thĩ, noguo wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ. No gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ. Rĩkĩrĩrie hau hangĩ. Uge amen, amen, amen. God bless you. Tuonane hwaĩ-inĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru. Tuma na Milka Kariuki na DJ Kevis. God bless you na Ngai nĩ amwendete. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Petero wa mbere 3 mũhari wa 9, rĩrĩa mwarumwo tigagai kwĩrumĩra, ona rĩrĩa mwekwo ũũru tigagai kwĩrĩhĩria, kaba ona mwekwo maũndũ macio mothe mũrathimanage, tondũ kĩrathimo nĩkĩo Ngai amwĩrĩire rĩrĩa amwĩtire. Na kĩrathimo gĩkĩ nĩkĩo tũramwĩtĩra mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 kũrĩa kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo. Ngai ndarĩ bario ya njũĩ, Ngai ndarĩ bario ya huho icio, Ngai akwendete mũno. Ũka tũgoce Mwathani. Nĩngũkũgoca ũrĩa ũndĩ na mĩhũmũ, nĩngũmenya wega tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre waku ũngĩtariĩ atĩa? Tũmwambararie Wagĩrĩire Mwathani, nĩwagĩrĩire, nĩwagĩrĩire Mwathani. Mahoya tũgatongorio nĩ Bishop John Githire na Reverend Rachel Wakuria. Andũ aya matwaragĩrĩrio nĩ thuti ciao cia ũmwĩrĩ, magakinya handũ makanyarara Ngai, magathiĩ magaka ngai ciao cia mĩhianano, cia thahabu, cia betha, cia gwacũhio, Bwana asifiwe sana, cia gũtwekio, no rĩrĩ tera ũcio mũriganĩtie makoragwo marĩ maheni matheri. Ũka wohorwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũinamĩrĩra Maki Bishop, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũinamĩrĩra mũtheru wa theru, Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtuangĩrwo mĩnyororo o yothe ya ngoma ĩrĩa ĩkũrigicĩirie. Ndũkanareke gwakwa kwage gĩkeno, ndakũnengera ngoro ĩno, ũmĩrore ũmĩhegia gĩkeno Ngai, ndagũthaitha mũtũra muoyo, eheria mũcayo ngoro-inĩ ĩno, eheria kĩeha ngoro-inĩ ĩno, nĩgetha hote gũgũtungatĩra. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca, nĩ tondũ wa ũtugi waku na wĩhokeku waku, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũnene waku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarare. Wĩyumĩrie ũtegwĩtigĩra o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Isaya 41 mũhari wa 10. Tigai gwĩtigĩra, ndĩ hamwe na inyuĩ, tigai kũmaka, amu nĩ niĩ Ngai wanyu, nĩ ndĩmũmagĩrĩria na ndĩmũteithagie, nĩ ndĩmũgitagĩra na ndĩmũhonokagie. Ririkana nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 7 mweri wa 10 mwaka ũyũ wa 2022. Ũka na mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani mwĩ hamwe. Karibu sana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, mũthamaki wa thamaki, wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova.